ti genuine na haro ragithie na mbere ti genuine na ningi niragitwira ati mung'ethaniro naguo uri o hamwe thengia wa miatuka ĩrĩa rekeyumĩria nitukoretwo twakinya maundu megie Nairobi na Nyakera ni umwe wale marenda giti kia governor county-inĩ ya Nairobi na tutariria mathina maria makoretwo kuo makiria horo wĩgie utheru no nitukoretwo nituonete 2013 kwale muthuri wetagwo Jim Nabaru muigithia wa miaka miingi na wekite maundu manene muno ona deal cia bata muno cia ukiwonjoria no ni agire mweke 2017 no tuonire kwari na andu makinyanĩirie ikiro 2022 kwari na andu makinyanĩirie ikiro no ugakora muikia wa kura wa Nairobi ri arenda gucagura mugaru hihi kuringana hihi na ngumo ya giuteti kana ciiko ingi rita riri guthie na mbere ri na to muikia wa Nairobi ni ugire na muikari wa Mount Kenya tukoretwo tugithura andu twaringithania na kuria kungi tukona hari na gatithio ri muikia wa kura ni arathia kihingukaga maitho muikia ni arathia kihingukaga maitho na oguo agweta riri rigukorwo ri rita ria kana guthura governor thĩinĩ wa Nairobi uririkane 2013 twari na Waititu na Jimna mari mwena omwe na kura iria macindirwo nacio ni Kidero ni matukanĩire ciao macindĩtwo na kĩndũ kĩnini mũno tondu Waititu acindĩtwo ni Kidero na kura 43 na Jimna ari na kura 30 so kiria Waititu atigĩtwo nakĩo kĩarĩ kĩnini mũno na Jimna acindirwo ni Waititu ni ũndũ wa kĩama gwĩtuoka kĩama kĩa TNA kĩna Waititu tuoka 2017 ri kwali Peter Kenneth na Sonko Peter Kenneth ni Sonko ni amucindire nomination na amucindire nomination ni undu he siasa iria Sonko ahuraga iria Peter Kenneth atendire atahotire kuhura tondu we ti politician wa githemba kiu we tumuoi na wira uria arutaga woka ha muico ri Igathe na Sakaja Igathe turari nake muthenya ungi akinjira Roysambu Kasarani Dagoretti South constituency cia Gikuyu Githeri almost acindirwo ni Sakaja na kura 120 indi acindirwo in total na kura thea 130 so ni kuga koge kuyo kyo ni kia muheire ni ogia twikire governor ihinda riri na reke ngwire ko Mugikuyu niwe governor mbere biacara cia Mugikuyu tingihurwo Mugikuyu ndakuhuthirwo guthukia biacara cia andu angi governor ndaguthi State House gubangana na president uria makuhura biacara cia Mugikuyu ciana cia Mugikuyu ni cikuheo mawira guku guo Nairobi mahokas na horia biacara matigutuo tari criminals ati makorwo nio maratengeranio nao tari criminals ati ona kuria thoko urakora nginya kanjo ni maroka kuhura ahuria biacara kuria thoko indi marihaga mbeca o muthenya na maundu mangi maingi muno maria matagwikwo na ni njiraga andu aitu he kindu gitagwo political representation gukorwo ati ni wina mundu ui ati ona ungithi toro tuko ni ugukoma ukimenyaga nduguciririrwo uru no njage guteithia we mwene kibinafsi no ni gukwariria ndigirire ati wako ni biacara cianyu ni ndaciaririria kijumla ni nguga mutikuma haha muthurwa mutwarwo Kangundo Road ona kuria gutire na andu ona twamweheria mumenye tukumweheria niguo tuthondeke stalls nyingi tuthondeke thoko nene after mucokie tumuhe thoko icio tondu ni cianyu ici no nginya tukona no nginya ngoro na kamabango na kameciria ko ringi muteithia ungiingira ri uguo noguo gwika andu ao tutiganirwo ni kaundu gaka twerirwo na tugitikia ati Mugikuyu kwaririria Mugikuyu ni ukabira Mugikuyu guciririra maundu ma Mugikuyu
nĩ ũkabira. He hangĩ ndĩrathiĩte kwaria kũrarĩ na Gĩkũyũ Gĩtheri, hararĩ na mũndũ ũmwe ũtarĩ Mũgĩkũyũ, ndathi kwaria Gĩkũyũ rĩ, mũndũ ũcio arauga tiga ũkabira. Ndamwĩra kwaria Gĩkũyũ ti ũkabira, tondũ rĩrĩa me kũrĩa kwao rĩ maragia lugha ĩrĩkũ. Ngĩthiĩte handũ tũgĩthiaga campaign niĩ ndĩ hau makaria Gĩkwao, makaria Kĩnjaruo, makaria Gĩgĩthii, makaria Kĩbaluya, wĩ hau na tũtirauga nĩ ũkabira. Koguo tũtikamenwo na ithuĩ twĩtĩkĩre kwĩmena. Reke tũmenye 40% ya population ya Nairobi yumĩte Mount Kenya. Koguo angĩkorwo kwĩna andũ mena gĩtũmi gĩa gũkorwo atĩ nĩo maratongoria kaunti ĩno, tondũ mangĩmĩtongoria mena personal interest ya gũkorwo atĩ nĩ ĩratuĩka successful, nĩ andũ aitũ. Na koguo nĩ tugaga ndikwaria atĩ ndĩhithĩte kuga atĩ Mũgĩkũyũ rita rĩrĩ nĩ etĩkĩre gũthura Mũgĩkũyũ ta gavana. Tũthurĩte Mũnjaruo, tũthurĩte Mũikamba, tũthurĩte ũyũ wĩho, tũtimenyaga kana nĩ Mũbaluya kana nĩ Mũkalenjin, no nĩtũmũthurĩte na twamũthurire na kura citũ ciothe tũkĩrekereria tũgĩtiganĩria ũrĩa witũ. Thaa ici ũcio twathurire nĩwe ũrauga tũrĩ akabira. So either tũmathure mauge tũrĩ akabira, kana twage kũmathura mauge tũrĩ akabira. Koguo nĩ kaba tũthure witũ tugage tũrĩ akabira twĩ thĩinĩ. Thĩna mũnene ũgũmĩire gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi nĩ ũhoro wa hawkers na andũ a nduthi na onjoria. Mwena ũmwe hena mwena ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo ta atongoria ta bũrũri, nĩyo capital city itũ, he gĩkĩro kĩrĩa agĩrĩire gũkorwo ĩgĩikara ta mabũrũri marĩa mangĩ. No mwena ũyũ ũngĩ gũkũ nĩkuo biacara no ĩkoragwo ĩnyitĩte mũno, na kũrĩ andũ aitũ nao marethera mbia kũu. Ndeto ĩno ĩngĩ balance atĩa nĩguo gũtigĩrĩra gĩkĩro kĩa mũciĩ wa Nairobi gĩtinakinya handũ hihi mĩario ĩrĩa yaragia atĩ no gũthondekwo resort city mwena wa Isiolo ũguo motungata mathamĩrio ku? No ndiugiuga atĩ hawkers nĩo marathũkia image ya kaunti itũ na ndrongania takataka. Andũ so hawkers rĩ nĩ andũ ta ithuĩ. Mũndũ ũyũ hawker rĩ ena option igĩrĩ kĩroko kĩra. Oe kabakũri athiũrũke nako Nairobi akĩhoyaga mbia, kana oe kamũrigo gake akaigĩrĩre kĩande athiĩ akarute biacara. So tũtige gũkua hawkers tarĩ criminals. Mami arĩ hawker, ithuĩ twarĩ ha Kimathi Street, kwendia nginya tũratathi twa buraki twendagio ciringi 2 hĩndĩ ĩyo. Harĩ hawker twagũkua indo, endagia harĩa mbere ya Moi Airbase, harĩa acinagĩra mbembe, andũ makĩhĩtũka makaheo mbembe, makenderio mbembe, kĩrengaga nyeni kĩmendagĩria. So na ndahũragwo nĩ ũndũ wa kũruta wĩra ũcio. Kĩrĩa gĩkũbatarania rĩ nĩ stakeholders maikare thĩ, hawkers maikare thĩ, ahũria biacara a matuka maikare thĩ, twĩrane atĩrĩrĩ, niĩ ta mwene biacara rĩ, mwene nduka rĩ, tũgũraga kũndũ kũmwe indo na hawker. Koguo angĩũka arĩ indo ciakwa mbere ya nduka yakwa rĩ, nĩ akũhota kwendia raithi kũngĩra, tondũ niĩ ndararĩha marĩhi kana magoti. So hawker ũyũ rĩ ndũgoke kwara mbere ya nduka ya mũndũ ũyũ. Nĩ tũgũcarĩria hawkers mabara mana gũkũ thutha ma back street, harĩa tũngĩmathondekera stalls, nĩguo andũ ona acio tourist rauga makuma na kũrĩa kũngĩ rĩ nĩ marĩũkaga nginya kũu kũgũra indo icio cia back street icio. Back street icio twĩkĩre thitima, twĩkĩre cioro, tũthondeke cabros, nĩo hawkers onao mone handũ harĩa mangĩrutĩra wĩra. Kĩrĩa gĩgũbatarania no andũ kwaranĩria. Mũtakwaranĩria rĩ gũtirĩ handũ tũgũthiĩ. So but also ithuothe tũmenye gũtirĩ mũndũ wokire Nairobi gũtara ngari, ithuothe twokire gũcaria. Koguo tũtikone atĩ ũyũ kawĩra gake nĩ kanini na gĩakwa nĩ kĩnene, twambĩrĩrie kũnyarara ũyũ wa gaka kanini. Nairobi ĩno rĩ gũtirĩ mũndũ ũrauma, ithuothe no nginya tũkũgũthana ciongo twĩ gũkũ nginya tũgĩe anja, no gũtirĩ mũndũ ũrauma. Ithuothe no nginya tũtuĩke accommodative ya andũ arĩa othe mekuo, na o mũndũ aheo kanya ga gũcaria ũboco wake. Okay, na ũndũ ũngĩ naguo nĩ ũhoro wĩgiĩ aikia kura.
nä ugire wega atä Nairobi 40% nä andå a kuma Mount Kenya no koraga hä ndä ya gå ikia kura må ndå nä Njoroge nä acoka kwao kangima Nyakera nä athiä gå cera Mathioya nä kuo gå ikä ria kura yake å rä a å ngä nä athiä bata wa må ndå gå ikä ria kura Nairobi kana kwä yandä kithia mä hang'o ä no nä gå korwo ä kä ambä rä ria ica ikuä thutha wa gå thondekwo kwa IEBC bata nä å rä kå nä kä eha kä nene må no rä rä a wonaga må ndå å rutagä ra wä ra CBD agä thiä gå ikä ria kura Nyandarua må ndå å rutagä ra wä ra harä a Kamå kånji agä thiä gå ikä ria kura kå rä a Laikipia tondå 99% of the time thä inä wa mwaka akoragwo Kamå kånji akoragwo CBD kå rä a kwao gä cagä rä athurane kana age gå thurana nä må gä kå yå gathurwo gavana nä må gä kå yå MP nä må gä kå yå MCA nä må gä kå yå ona cibå nä må gä kå yå no gå kå CBD aga gå korwo gå kå nä kuo arathurana mathä na marä a mothe agakora magakorwo marehetwo nä andå arä a magakorwo mathurä two na athurä irwo nä andå angä koguo ndakahota kå negena atä må tongoria nä aranjä ka nä areka gavana å rä a å gathurwo Nairobi nä å riugaga kana biacara yake nä gå thiä na mbere kana nä kå hingwo koguo no nginya twä menyerie gå ikia kura kå rä a tå caragia å boco witå kå rä a å tindaga ona wakorwo wikaraga kå rä a Kiambu no rutaga wä ra Nairobi marigiti gavana å rä a å riugaga kana takataka ya marigiti nä kå nganio kana ndä kå nganio nä wa Nairobi ti wa Kiambu å kothuranä Nairobi na nä tå kwarä ria nginya andå acio a Kiambu tå mere Kiambu nä bedroom ya Nairobi Nairobi ä kä hä a Kiambu nä kä ahä a onao metä kä re gå tå he andå amwe moke maikä rie kura gå kå neighborhoods mwä hoko moke gä thå rai maikie gä tothu kä rä a kå rä a gä thogoro moke hau Runda moke maikie tondå no neighborhood Karura maingä re Rwaka maingä re guothe kå rä a kå rigicä irie Nairobi moke matå teithä rä rie tondå tweka å guo gä tä kä a Nairobi nä twarä a kä roko tene na tå ririkane ona ithuä å rä a ndä raririkana Alfred Keter erire Kalenjin amerire andå aitå må tikahe Ruto kura cia president tondå mwamå he agå thiä athå kie rĩtwa rĩake athũkie rĩtwa rĩa Mũkalenjin atĩ gũtirĩ Mũkalenjin ũngĩ ũkaheo kura ya president thĩinĩ wa Kenya na nĩtuona harĩa tũrĩ koguo na ithuĩ ta andũ a Nairobi tũtigĩrĩre ona ithuĩ tũkiuga nĩ Mũgĩkũyũ tũrore Mũgĩkũyũ tũrahe rĩ nĩ ũrĩkũ nĩguo tũtikanaie kũhe mũndũ oke athũkie rĩtwa ritũ nĩ rĩa Mũgĩkũyũ makĩria twage gũkorwo atĩ nĩ Mũgĩkũyũ nĩ agatuo gavana wa Nairobi ihinda rĩngĩ so twĩna option ĩyo hena arĩa meyumĩrĩtie ndĩ ũmwe wao kwĩna angĩ koguo niĩ ndirauga nĩni no ndirauga andũ othe rĩ nĩ maitũigĩrĩre ithuothe ratiri-inĩ mone nĩ ũrĩkũ wĩna gĩkĩro gĩa gũtũrutĩra wĩra nĩ wĩna track record ya kũruta wĩra nĩ wĩna gĩthomo kĩrĩa kĩngĩtũhotithia Nairobi ĩtuĩke New York Nairobi ĩtuĩke London na tũrĩ ho niĩ ndĩ na experience icio ndutĩte thirikari-inĩ ndutĩte private sector thomeire rũraya ndũrĩte Kenya so gũtirĩ kaũndũ atĩ ingiuga itoĩ ga gũkũ na mũno mũno ndĩ na ũhoti ũcio wa gũthondeka timũ njega tondũ niĩ mwene ndingĩhota kũruta wĩra ũcio wothe bata nĩ gũkorwo atĩ nĩ tũrathondeka timũ njega ĩrĩa ĩkũhota gũtũkũrĩria Nairobi na kwarĩrĩria na kuona na gũteithia andũ aitũ ica ikuhĩ gavana wa Nairobi akĩtetera kumana na maũndũ marĩa makoretwo mategũthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire araugire nĩ ũkunderu wa kĩmbeca ũrĩa wĩkuo na araheana ngerekano ya mũciĩ wa Paris bũrũri-inĩ wa Faranja na mũciĩ wa Nairobi arauga mũciĩ wa Nairobi wĩna andũ hakuhĩ maita merĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa Paris no mbeca iria igairwo kũrĩa nĩ hakuhĩ maita 10 ma iria igairwo Nairobi na koguo thĩna wa mbeca nĩguo thĩna wa ũtongoria tiguo thĩna wa mbeca nĩguo ũgũmĩire motungata kwa gũkinyĩra mũikari wa Nairobi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire GDP per capita ya Paris na Kenya nĩ ta hakuhĩ maita 30 koguo akorwo mbeca ciao nĩ maita 10 twĩna mbia nyingĩ kũmakĩra angĩkorwo nĩyo mathabu
na thina witũ nĩ atĩ ona tutihana pari tutihana Kigali koguo nĩ atige gũtũtwara kũnene nĩ atũcokia oro haha gĩko kĩrĩa ũkuona Kenya Nairobi ĩno itũ tũgũkĩona kũrĩa Rwanda tutirĩ na discipline tutirĩ na management na tutirĩ na plan so angiuga atĩ maũndũ mamwe matirekĩka wega nĩ atuonie nĩ atwĩre marĩa marekĩka wega tondũ ndiũĩ thaa ici rĩ mĩbango ĩrĩa menayo rĩ nĩ ũrĩa makagĩrĩrĩria mũcemanio witũ wa rũciũ ti mũcemanio ũrĩa magũtigĩrĩra o mũciĩ wĩna maĩ ti mũcemanio wa gũtigĩrĩra atĩ streets cia Nairobi thitima nĩ ciarĩhĩrwo nĩ ciacoka nĩguo ahũri a biacara mahote kũhũra biacara ti mĩbango ya ũrĩa marigiti na Gĩkomba na Mũthurwa na Jericho gĩko gĩkũnganio so nĩ matige gũtwĩra atĩ nĩ ũkunderu wa mbia 43 billion nĩyo budget ya Nairobi harĩ bilioni icio 43 rĩ nĩ atĩa mekĩte tiga kũiya harĩ icio 43 rĩ ko nĩ tũnganie mbeca citũ rĩ wega rĩ parking na kũrĩa kũngĩ rĩ nĩ cigana cingĩronganio tũngĩrongania 78 billion Mũthurwa haha rĩ monganagia ciringi 400,000 o mũthenya record ĩkĩragwo ciringi 100 rĩa twendia o mũthenya icio nĩ 280 o mũthenya nĩ Mũthurwa ciũraga nduthi marigiti nduthi Jericho nduthi Kenyatta nduthi Nyayo nduthi Ngara icio nĩ mbeca cigana we have 52 markets na ciũraga atĩa mheshimiwa na tũkĩautomatĩte maũndũ gũtirĩ automation wĩra mũtambo ndũraruta rehe mbeca we ona parking kare maita maigana ũpakĩte na ndũrarĩhio acio arĩa matarakũrĩhia makĩrĩ mũbango-inĩ makĩrĩtwo raini ĩrĩa mũtikarĩhie icio nĩ mũkũrehe ciĩkaci so mbeca iria ciraiywo rĩ o mũthenya rĩ nĩ ciiganĩte Nairobi ĩno gũkinya gĩkĩro kĩu kĩa Paris na nĩ tũtige kuga Nairobi na Paris Nairobi na London angĩkorwo nginya Nairobi tutimĩkinya ndĩhanaine na Kigali reke andũ arĩa tũrathura mũndũ kamũira wĩrũgamĩtie kuga nĩ ũrenda wĩra wambe wĩte kamũcemanio wĩyũrie kana wĩ tayari kũruta wĩra ũcio tondũ andũ aingĩ marakorwo nĩ kĩwave ikamakua makariganĩrwo atĩ hena wĩra ũkũrutwo mathurwo makauga nĩ marenda gĩtĩ maingĩra maikarĩra gĩtĩ kĩu makambĩrĩria kwĩyũria ciũria nyingĩ rĩu nĩ atĩa njagĩrĩire gũkorwo ngĩka na ithuĩ tũgĩthurana ke twambe tũrie mũndũ we wĩ tayari atwitua tayari kũruta wĩra no agweta ũhoro wa revenue kũrĩa yũragĩra hihi ũngĩmĩthinga na njĩra hana atĩa digitization yama na twĩrutĩire niĩ ngoretwo thirikari-inĩ mĩaka 10 ndũrĩ waigua scandal yakwa na ĩmwe tondũ ndikoretwo nayo na nĩ njĩtĩkĩtie wakorwo nĩ biacara ciĩkuo akorwo hena ciringi bilioni 43 hena cio cia kũruta biacara no gũtingĩtuĩka ũrenda kũiya mbia ciothe cia mũingĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ atĩ ona ndũrareka cikinye cia kũnganio nĩ ciire kũrĩa nja warĩkia mĩaka yaku 5 rĩ wainũka kũrĩa gĩcagi kwanyu rĩ weyũria nĩ atĩa ndekire ndĩ gĩtĩ-inĩ kĩu ũgecokĩria anja ĩrĩkũ conscience yaku rĩ ĩgakwĩra atĩ no hau nĩho niĩ njũragia kaĩ andũ matakoragwo na conscience at least ya kwenda atĩ warĩkia nĩ ũkahota kuga he kaũndũ wekire andũ arĩa magũthurire nĩ makahota gũkwĩra nĩma nĩtũtiakũheire tamu ĩngĩ no tamu ĩyo ĩmwe warĩ kuo he kĩna na kĩna wekire na nĩ ũguo nĩtwagũcokeria ngatho haya tũcoke thutha haya andũ kũgwetete ũhoro wa cira ũrĩa ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ thũgũrĩ ya mũcere na ira igoti-inĩ rĩraugire tũgũre metric ton 250 handũ ha 500 marĩa mendekithĩtio by mweri wa 10 na thirikari ĩgĩtarĩria no hau kabere minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe agĩtetera ũndũ ũyũ augire atĩ Kenya tũkũragia 20%
ya mucere uria turiaga 80% kuma miaka na miaka yumaga nja wa bururi. Hihi uhoro uyu ni wa mana tu tungika atia niguo kugacirithia urimi uyu niguo murimi uria ukiri guku ri akirime makiria na one mbeca makiria? Ungirwo ni mwarimu mwana waku ndoi mathabu ri wikaga atia? Kagura calculator mabuku makiria. Exactly. Ona ginya kumucariria tuition. Yes. Agikorwo ni turauga tutikuragia mucere muiganu ri twagire gukorwo tugiteithiriria arimi itu tukurie mucere makiria. Manifesto iria twathondekire ya Kenya Kwanza tondu ithuĩ twariho na ni ithuĩ twathondekire mwena wa Girigaca twarĩrĩirie muno importation ya irio iria yari at 17-18%. Yes. Mucere uri harĩ iguru hamwe na maguta palm oil. Na tukiarĩrĩria uria miene ĩrĩa ya kũrĩa Kirinyaga, Mwea, kũu kũngĩ Ahero, kũu kũngĩ guothe tũkona mĩtaratara ya gũtigĩrĩra mũrĩmi ũcio ni ahota kũrĩma na gũkũria mucere. Mũrĩmi ũyũ rĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũrĩmi akũrie mucere ni thoko. Mũndũ akamenya niĩ ndarĩma mucere wakwa ni ndendia, ya nĩ nguona thoko ya kwendia. No rĩu mũrĩmi ũyũ rĩ ona akũria mucere wake ri uraihura makũmbĩ tondu bei iria araheo ni thirikari ri ĩthĩ mũno tondu he itoti cie hau cietereire thirikari irehe imahe marua ni ta meme na migunda minene muno no migunda yao ĩ Pakistan, migunda yao ĩ India, ya no ndiri guku, ya so na nikio igoti rirarugamire na mũrĩmi rirauga amba ũgũrĩre mũrĩmi mucere uria wothe mũrĩmi enaguo ucio munini urauga enaguo ri utarakiugura, ya abo mugurire na thutha ucio ri ugie na mibango ya gutigirira ati mũrĩmi uyu ni arahota nginya gukuria makiria na mũrĩmi uyu guarantee ti mucere wake ni uragurwo. Ya so mbere ya ono thiete ku import tondu ra import kana bei nini tondu ra tax no mũrĩmi uyu ni umutaxite mbego iria arahuthira nginya arutia wira nginya thitima iria irahuthika kumia mucere ucio na kuthondeka ni umitaxite. No riria andu acio mararehe matie na tax irarehwo so bei yao igakorwo iri thi ya uria mũrĩmi uyu akuritie mucere ucio. Mũrĩmi ucio kweli no endie na angendia mwaka uyu ri ni akahanda mwaka uyu roka. So no nginya thirikari yambiririe kurora andu aitu, economy itu, arimi aitu, ya na haria tuona tutira perform wega ri reke tugure calculator iyo, ya ke tugure mabuku macio, ke tucarie mwarimu wa tuition niguo mũrĩmi uyu nake ahote gukinyia gikiro kiu kiria kikuria Pakistan. Hindi mwathiite igoti-inĩ hau kabere hindi ya thuguri ya mbembe no nawe kĩrugamio. Hihi thuguri ĩno tũgĩkaga ya indo ici cia kũrĩa rĩ ikoragwo itongoretio ni demand kana hihi ni biacara? Itongoretio ni nda cia andu. Mwaka wa 2023 ũguo wagweta kiama kia Farmers Party hindi yo ndari party leader kiama-inĩ kiu ni twathire igoti-inĩ riria president na andu ake maugire ni marathi kuhanda mbembe kuria Zambia. Indi twi guku mutambo wa Ngala na Kulalu ni turemetwo niguo. No mbeca iria turenda gutwara Zambia ni nyingi kuri iria mangibatara gutwara kuria Ngala na Kulalu. Arimi aria makurima kuria Zambia ri ni mbeu njithi a Zambia. Indi mbeu njithi aitu guku matie na mawira twathire igoti-inĩ na tukirugamia hau niho ndahereirwo wira wa KEMSA ririkane niguo ngire na ndetikira wira wa KEMSA ri ngihurirwo ngirwo twitikire kuruta cira ucio igoti-inĩ ngirega, ya ngiuga niĩ ndi chairman wa KEMSA no kiama kia Farmers Party no kiregete ni kirauga ni kirenda kuruirira arimi na niguo cira ucio watuithirio o nginya muico gugituika Kenya ndingithi kuhanda mbembe Zambia. Thaici cia mucere ni ta turahanda mucere Pakistan na nikio tutari na programs na mibango ya guthondeka mucere witu guku Kenya. No nginya atongoria itu matige mambiririe gwiciria uria tungikuria guku gwitu. Inegene riria njagirire gukorwo ngiona riri ingi ni kuma kuri atongoria itu a Kirinyaga, ya aria twathurire aria me mbunge ya governor
acio nio magire gukorwo makinegena na mbere ya kĩama gĩa Farmers Party na arĩa me kũrĩa Hero na kũrĩa kũngĩ guothe mũcere ũkoragwo ũgĩkũrio no tutirona makinegena na nĩkĩo ndĩrauga ndĩrehoya andũ aitũ ihinda rĩrĩ rĩroka rĩa 2027 tũgĩthura andũ reke tũthure mũndũ ũngĩrũgama na ithuĩ reke tũthure mũndũ wĩna track record ya gũkorwo nĩ arũgamĩte na ithuĩ tondũ ũcio ĩyo nĩyo kategori ya atongoria arĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrũgama nao tũtigecirie tũgũthura mũndũ ũtarĩ warũgama na ithuĩ acenjie ambie kũrũgama na ithuĩ. Okay. He mũndũ ũrandĩka kĩũria aroria nĩ araiguire deputy party leader wa DCP Cleophas Malala akiuga atĩ kũrĩ na mũbango wa thirikari wa kũhũndũra ndege ya Legathĩ ĩtwarwo ĩkamũige Mombatha kana Gĩthumo. Aroria fallback plan yanyu ĩhana atĩa? Thirikari ĩno rĩ gũtirĩ ũndũ ĩtangĩka nĩtũĩ ũguo angĩkorwo nĩ ĩroraga mbeũ njĩthĩ ta kwaga batari ta mataciarĩtwo rĩ gũtirĩ ũndũ matangĩka ithuĩ tũmahete Ngai no twĩna mĩbango twĩna plan B na nginya plan C tutikũmera twamera nĩ magũcitharũra no twĩna mĩbango ĩngĩ no ithuĩ nĩ kũũria arũmĩrĩri aitũ andũ arĩa othe mendete Rigathĩ wa Gachagua magetĩkĩra kwĩyumĩria. Nĩ tũraririkana rĩrĩa Matiba okire kũrĩa JKIA agĩcoka agĩkora andũ aingĩ mũno kũrĩa, of course nĩ wamarehete but wendo ũcio nĩguo tũrenda kuona. Na kũrĩ andũ marauga atĩ icera rĩrĩ rĩarongoreirie mũthenya wa rũciũ gũkiriĩte another movement ya Matiba kana ya Raila ũrĩa twanona mathiĩte ithamĩrio rĩa gĩũteti magacoka makamũkĩrwo na njĩra nene mũno nĩguo kwarahũra mũrurumo nĩ ũkoramũrwo. Marauga atĩ the objective ndĩarĩ gũthiĩ na kũu gũcemania na atongoria angĩ kana gwetha gũcemania na diaspora kana gwetha mĩtaratara ya ũthii wa na mbere, yarĩ gũkiriĩta vacuum. Aca actually maũndũ marĩa Rigathĩ ahotete gwĩka mĩeri ĩtandatũ ciumia icio ithathatũ rĩ nĩ maingĩ mũno nginya gũcemania na thirikari ya Amerika ihonge ngũrani na ihonge iria cia bata mwena-inĩ wa Africa mwena-inĩ wa intelligence mwena-inĩ wa security mwena-inĩ wa human rights na kũhota nginya kuonia thirikari ĩno atĩ ndĩngĩhinyĩrĩria Kenya twĩroreire. So maũndũ marĩa arathire na arahingia nĩ maingĩ mũno ona ndararĩ acoke rũciũ ararĩ acoke mweri 16 wa kenda so ta mweri nĩ arokire mbere na mweri ũmwe nĩ ũndũ of course wa by elections but also andũ nĩ makoretwo makimwĩ ita mũno acoke nĩguo maũndũ matikaharagane makĩria ya harĩa makinyĩte. Nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Osama John Rugunya arĩ kũrĩa mwena wa Isiri Airbase, mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Kanothe arĩ kũrĩa mwena wa Roysambu, Ani Kũiya arauga no andeithia rĩu gũtuĩka mũkĩrĩa tribal ona ni rĩu ndigaikia kura na kwĩrwo rũhuho rũrathiĩ nako. Mũndũ ũgwĩtwo Regina Wangui akũgeithia mũno auga nake kũrĩa mwena wa Mathare na mũndũ ũgwĩtwo Juli Gakuru arauga aragũthikĩrĩria wega arĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Asante. Ciugo cia mũico nĩ o rĩngĩ ngatho mũno nĩ gũkorwo tũrehete haha mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Na nĩ kwĩra andũ aitũ meyũmĩrĩrie ndĩramaririkania kaingĩ na kaingĩ matikaigue ũru mũno atĩ tondũ nĩ ithuĩ twarehire thirikari ĩno rĩhia ti rĩhia rĩhia nĩ gũcokera rĩhia ihinda rĩrĩ rĩngĩ tũrĩroka twĩna kĩama gitũ. Last time rĩhia rĩrĩa rĩnene mũno twekire nĩ atĩ twaingĩrire mbathi ene na nĩ tũĩ twĩ mbathi-inĩ ene ona tũtiramenya harĩa ĩrarĩkĩria tũtiramenya atĩ he harĩa hagũkinya andũ aingĩ maingĩre twĩrwo tũrũgame mũrũĩra kwene ndomaga ithuĩ twĩna mbathi itũ ya DCP nĩ twĩtĩkire kũnyitĩrĩra mbathi itũ nĩ twĩtĩkire gũthiĩ raini ĩmwe nĩ twĩtĩkire gũthikĩrĩria atongoria itũ na 2027 yakinya tũtigathure tũgege
reke tuigirire andu othe ratiri-ini kabiro tumaigirire kabiro tutigirire uyu no aumite ku ya athomeire ku ni atia wega uri kwekite ya na tumumenye makiria tio kwiterera kuheo mbeca mbeca ni kaheana guti mundu takaheana mbeca ya ona ithu tukaheana mbeca ya no utigirire wakinya haria kabuthi-ini ri guti mundu rakurora ati ni urite mbia cia kwaja ria cia andu othe ya niguo wakinya haria ri utue matua moria urenda miaka iyo ingi 5 yane. Thank you very much. Na nindakena muno ni undu wa gwitikira guka ona gwitikira kugeana na ithuĩ muonere waku wa maundu. Thank you. Asante. Mwirori wa Kameme TV ucio ni Mheshimiwa Irungu Nyakena, DCP party leader, party patron county-ini ya Nairobi, ni uratongoria mihango ya kiama giki na no uratongoria mihango ya gukiamukira mutongoria wa kiama giki Rigathi wa Gachagua uria utanyitwo gagikinya muthenya wa rucio ni agitwira gaturu kohoro gakorwo hari kigaro-ini gia Kamukunji. Giki ni kiharo kiri history nditu muno ya uregani wa kana uteti wa uregani makiria miaka-ini ya 90 hindi iria gwakiri uteti wa ciama nyingi. Njitagwo Njoroge wa Kimani, tuguikirio hanini tugicokereria turore naguo ruhonge rwa wigithia rurathie na mbere na njira hana atia ni gukundera rurakundera kana ni kwarama rurarama. Ndugathie kuraya, tuigue rugambi rwa rucini rwa umuthi. Asante sana. Thank you for coming.